Kiroko Njumaa theru muciĩ munene wa Nairobi. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yuma kuo etĩkia kanitha itiganĩte marokire icora-inĩ rĩrĩa rĩcoraga mbica ya magerio marĩa Yesu agereire mbere ya ambithĩtio mũtharaba-inĩ. Kũhĩtũkĩra nyĩmbo na mahoya makeririkania marĩa Jesu agereire akuĩte mũtharaba. Na nĩ ngwenda twaranĩrie na mũthuri wĩ haha twĩre mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ we rĩ, ũrakũririkania atĩa na bata wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na Akristiano angĩ nĩkĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ important mũno harĩ niĩ ndĩ ta Mũkristo. Nĩ tũrahoya mũno kũgĩe na thayũ nĩgetha bũrũri ũyũ nĩ ũgereire maũndũ maritũ mũno gwa kahinda, na koguo nĩ tũgekĩra mũthenya ũyũ tũkahoera bũrũri mũno. Koguo nyĩmbo icio tũraina nĩ cia gũtũririkania ithuĩ Akristo ũrĩa tũgwo nĩ gũikara, na mahoya marĩa tũrahoya onamo nĩ magũtũ guide nĩgetha tũthiĩ tũkĩrikagĩra makĩria thĩinĩ wa Ukristo witũ. Mũthikabu wa kanitha wa Katoliki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo oritia Kenya na atongoria moe kanya ka mambura maya kũhunjia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Kulipiza kisasi tit for tat, it's not a good direction, na tunaomba sana kwamba viongozi wetu wasituelekeze kwa njia hiyo, kwa sababu Kristo anatushindia maisha na maisha ya milele, ya kwamba tusilipize visasi kama hivyo, tuishi kama wa Kenya kwa namna moja. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ a Kenya, President William Ruto augĩte thirikari yake ĩrĩ mwerekera-inĩ wa kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire, oho akĩmoria mahũthĩre Njumaa theru kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe. I invite all Kenyans and all our friends throughout the world to join Christians in celebrating this eternal assurance of hope. I hope we shall all find and share inspiration from this season of miracles. God bless you all and blessed Easter. Sincerely, William Ruto. Nake baba mũtheru Pope Francis mũthenya ũyũ wa Njumaa theru orĩtie atongoria a makanitha gwĩthema na gũcangĩra harĩ kũgayania kanitha, akĩmera maiguane nĩguo gũcokia mwĩhoko wa Akristiano kũrĩ kanitha. Aramithi hwaĩ-inĩ mbere ya mũthenya wa Njumaa theru, baba mũtheru aracereire njera ya ciana ya La Casa del Marmo na gũthambia oho magũrũ ta ũrĩa ũkoragwo wĩ mũtugo wa kĩambĩrĩria kĩa Bathaka. Aracokire kũnyitanĩra na magana ma etĩkia, makadino na athikabu igongona-inĩ rĩa mitha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Di strategia o di cortesia